President William Ruto ni oriti aigithia bũrũri ũcio wa China kũigithia gũkũ bũrũri-inĩ, akĩranĩra atĩ thirikari yake ya Kenya Kwanza nĩ kũmanyita gũkũ mĩbango-inĩ ĩtiganĩte ya ũigithia. President Ruto erĩte onjoria a China moe mweke wa kũigithia honge-inĩ cia maĩ, waki wa manyũmba na nginya hinya ũrĩa tũhũthagĩra. Arĩtie hĩndĩ ya icera kĩganda-inĩ kĩmwe bũrũri-inĩ wa China kũrĩa Kenya ĩkĩranĩire ngirimiti na China ĩrĩa ĩrongoreirie kũgacĩrithia mĩbango ya ũtambia wa thitima gũkũ bũrũri-inĩ. We don't take for granted that over the last 60 years we have built a very solid relationship at every stage, improving it and making it better. And my coming to China this time round is a confirmation of our commitment to elevate this relationship for the mutual benefit of